kuririkanirie riu no ndirikanirie yes ndacokire kaigatho muno makiria kanyaga kona na after miaka 2 amen twari ya 2 years back very good tene na ndaira muthikiriria hindi ndo ari mheshimiwa thaici maguta ari Stacy unajua ka lunch leo kila kitu tukiwa na mheshimiwa bana we tutige maka muno atige maka umuthi amuturigi wetako Faulu but I'm good, happy. Very good. Na Merry Christmas kuria thikiria itu othe. Na nikio twoka nigetha na tungiaka matwarira thigo kuria marito no turemo ni kumakinyira o mundu hari ari. Tumahe thigo ya ngoro. Sigwe cia horera na makene muno makiria. Na rwimbo rutate ta itata ria uki. Rutate itata ria uki. Very good. Tuiguko na kadaitaga wa Manyau. Wa Manyau salimia muthikiriria. Yes. Muthikiriria ageithege muno. Yes. Ni dithayo. Kuma kwirigana. Nithie muthikiria wa Kameme FM. Yes. Na rĩothe matuthikiririe tumere maikare mechojo tambo-ini nĩ rwĩmbo buruguto rwĩmbo tu nĩ ũkũigua thauti Stacy mbona tunajifeel kuna vile mamuthi muzima matumeri studio kururuma tumahe thigo kumatumeri request ya mekwenda tuine one by one ni muthenya wako mahikira mekwenda tukene twi hamwe thank you ocio nĩ gathe wa Jerry na wa Manyau gathe wa Jerry on the band twaranĩria harĩa request yako 20014 muthikiriria murata Kameme FM official reu twe live na Stacy wa digitali na dainisho the exa haria TikTok ne Kameme FM official na ni ukaje tamziba no thina mbere kwigwatira thigoko yaku haria shiringi 5,000 ando mbere 500 aria turagutuga githaini giki ugakunda rwimbo ugaikurukia na kingotore haria *447 hash ukorote moya boxi thathato boxi no rito wayo shoke haria watu negereria pin number yaku kana waheo mweke wa gwikira pin nikuga ni watu herutha tiki tukoro tugikurikia itari-ini ria kwamukira mbeca hau it's a merry Christmas Mugithi Master gathe wa Jerry. Yes sir. From the bottom of my heart.
mahali tumefika, hiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika, hiyo maana ninatambua wewe ni Ebeneza. Mimi nataka Ebeneza nijengwe juu yako, mimi nataka Ebeneza niwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana, jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana. Oh, Ebeneza jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu, Ebeneza nanga ubalia zanga mwaka mzima Ebeneza. Inataka watu wangu wajengwe juu yako, wasikiliza nchi wetu wajengwe juu yako, hata mashabiki wetu wote wajengwe juu yako, hata na kazi yetu Baba ijengwe juu yako, hata na Kameme yetu yote Baba ijengwe juu yako, hata watazamaji wote online wajengwe juu yako, hata watu wote watu Baba wajengwe juu yako, hata na kazi zetu zote zijengwe juu yako. Kazi zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana, jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana. Oh, Ebeneza jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu, Ebeneza nanga Kasongo mumbali nanga. Wewe nasema Kasongo Baba, Kasongo mumbali nanga. Hicho ni Kikongolezi. Watoto Bakongo, Watoto Bakongo. Hapo ni kusema mwaka mzima. Kasongo ni Kongolie. Ni kugana huko kuza kwa kwa tumete. Kwa Kasongo. Kwa Kasongo mumbali nanga. Ati tumete kwa yumo nanga. Amen. Ndio kama nesi ya maondo mange. Watu wabadilishe. Ati tumete kwa yumo. Shiarafa mwiretu moya muno na mumando muno na mwendi ageni aetoro agathukio kiongo akona wega no athie aria othe ongikorwo ni marakara reke marikire ndugecirie wike uru acicoko mucie ndugecirie wike uru acicoko mucie. Ene diete ciothe
mucaria na ndinamwona ndambereria ya Murang'a na ngoro cio no indi wathie ndathiĩ nginya Nyamakema ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ Gaturi nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni ehetwo oro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndirenda mũndũngĩ ndirenda romance wa ithera mũinĩra njĩtĩkĩtie mbura rĩkĩmera ndĩhiũhaga no ndirenda mũndũngĩ ngwenda romance wa ithera mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni ehetwo oro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa othe ũngĩkorwo nĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ iko Gathe wa Njeri Mugithi Master one board kana one keyboardist wa Manyau Saturday Mugithi special guko mitambo-ini ya Kameme kayo kamuige riu ni kurogia ithaa kenda ikaretie ndagika 3 na sekondi igĩrĩ iganania thaa yaku thengio nĩ gũikara mitambo-ini mũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ciaku nĩ nyingĩ mũno makĩria thengio mũno Felix Kiaria kuma kũrĩa Gakui Kandara Sante Samhong wa Naivasha Thomas wa Petans Mugithi kaende Diragoa from Kodvaga na kwerwo atia Kinyozi wa Ngige tuhingũrĩire Kameme thengio mũno twana wa Gĩkuni Lewis Kego wa Gĩcini oh my goodness when your wife Sharon Muroka Kandara represented it's a Mugithi Saturday special Gathe wa Njeri Mugithi Master in the house no ririkane harĩa *447# ndinambere kuorote moya box ithathatũ iria ci hau pin number wetio tuherotha 50 bob cia kutucionjorithie ica ikuhi nindiragwetha muthikiriria jackpot mita ngima kunanire andu eri nuthu mita Krismasi yaku yagire ukarebo tokoina wendo ni tutangetarere kasike ondo gya gwipangira ni mufango wanga iwe mwene gutire mundu ungigarura Johani gakorea nake igehoya tutotoranie na Ngai akoe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru na Ngai akoe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru John Kimutoira werire iriene kapandore niechera Johani gakorea nake igehoyo tutotoranie na Ngai akoe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru na Ngai akoe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru Manyau gakorea nake
kihuto irewelire iriende kapandore nietelaga joa ninga kore anake ike oya tutotoranie nanga yakoe matuko maige thayo gikeno no gaciru nanga yakoe matuko maige thayo gikeno no gaciru akore anake Komisingo kaiyenya joa ninga kore anake ike oya tutotoranie anga yakoe matuko maige thayo gikeno no gaciru anga yakoe matuko maige thayo gikeno no gaciru kihuto irewelire iriende kapandora nietelaga joa ninga kore anake ige oya tutotoranie nanga yakoe matuko maige thayo gikeno no gaciru nanga yakoe matuko maige thayo gikeno no gaciru ndoenda wengi ya wendo tusemanagia ngaliri matagetono kona ndaita maithori tokona ndikio ngerelembe gekenya wendo wekatiana niguo wakiriri wewe yenderia maende mako kinyama kienyo kia mwiri uyu wako igo kuitharikira nyumbure iguo ndikae gute kioneki kairitu gaka kamubaranja konaga gwakwa we otorete cuka siumaga enda okay ngoma ithonye ningaga yuraga ngainda ndimeraga niwiregete ungeithia ngeithi cia kumunesa nja ya kanitha na kuhimbiirie ngirega nawe gikengia maithori acirika makigega kirelembe gikengia wendo chikia chana niguo wakiriri wewe yenderia maende makwa kinyama kienyo kia mwiri uyu wa igo kuitharikira kanyumbure iguo ndikae gute kioneki kairitu gaka kamubaranja konaga gwakwa we otorete cuka kairitu gaka kamubaranja konaga gwakwa we otorete cuka Semania gaigua thonigo kumburira ndindira kwenda na twasemania gaigua thonigo kumburira
Natwasemania Ngai wathoni gukumburira ndindira kwenda. Natwasemania Ngai wathoni gukumburira. Na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku Njeri mũrata. Na kuma ũmũthĩ wĩoretagwo nyina wa Shirũ Njeri mũrata. Na kuma ũmũthĩ wĩoretagwo nyina wa Shirũ. Na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku Njeri mũrata. Na kuma ũmũthĩ wĩoretagwo nyina wa Shirũ Njeri mũrata. Na kuma ũmũthĩ wĩoretagwo nyina wa Shirũ. Aya. Ciana ciakwa ciĩ magũrũ ingĩhũrwo hũragwo nacio. Inyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩ guoya wa iki. Wenda njarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga. Inyendaga gũkwarĩria Stacy no nĩ ndĩ guoya wa iki. Wenda njarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga. Eterera tutwarane Carolina, igagũkinya manene Carolina, ekenie nginye manene igukinyire tutwarane. Eterera tutwarane Carolina, igagũkinya manene Carolina, ekenie nginye manene igukinyire tutwarane. Nĩgacokerwo kau nĩ kagĩa cama ati kandeo nĩ ĩrĩ guoya tũragekirĩte na nĩ ũthatwaria nyonaga mũhiki oniraini nĩtũraga irĩirie ĩtagwo Wamanyau aria Stacy haha nĩtũraina kuma ngoro ya Wamanyau gĩtina ngoro thĩinĩ biũ no nĩ ndĩraina handũ hake kwĩyaria niĩ njĩtagwo Wamanyau na mwĩrĩ ndĩ Macara. Ciana ciakwa ciĩ magũrũ ingĩhũrwo hũragwo nacio. Nĩnyendaga gũkwarĩria Stacy no nĩ ndĩ guoya wa iki. Wenda njarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga. Eterera tutwarane Carolina, igagũkinya manene Carolina, ekenie nginye manene igukinyire tutwarane. Eterera tutwarane Carolina, igagũkinya manene Carolina, ekenie nginye manene igukinyire tutwarane. Wamanyau kũgĩa mũndũ otarĩ itherũ It's a Merry Christmas mũthikĩrĩria gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ mũgithi Master Gathe wa Njeri na Wamanyau the one keyboardist live. Yeye Gĩkũyũ oigire muoyo tũragia kĩa mũciĩ ũire ndĩmwĩtigagĩra ĩkona ngũmwarĩria nume no mũthĩ nĩndatua mĩkwa aciarwo mũkinyongithie na tondũ nĩandeithĩka no nginya nyumbũre ngoro. Eterera tutwarane Carolina, igagũkinya manene Carolina, ekenie nginye manene igukinyire tutwarane. Eterera tutwarane Carolina, igagũkinya manene Carolina, ekenie nginye manene igukinyire tutwarane.
ciakwa irĩ magũrũ ingĩhũrwo ũragwo nacio nĩnyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩ guoya wa iki wenda njarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane Karwĩmbo tũkũine ũrenda gũtĩra mũgithi master atĩ mũthuri ahũrwo ciana cia magũrũ-inĩ cithiragĩra hau kana gũthiaga atĩa? Ũngĩcemania na mũndũ wĩna thĩna nawe ciana ithiragĩra hau tondũ ndũkĩrĩ kĩndũ wĩnakĩo thĩ ĩno ũthiaga ũkuĩte wende ciana ikorwo mĩthirimo nĩguo njiguaga mwathimũ hetagwo atĩa kũgũrũ-inĩ arekera kwambata hetagwo mũthirimo kana mũthirimo nĩ mũthirimo yes nĩho ciana ikoragwo rĩu amenya na ciana ciake wenda ikanĩti aigaga nacio athiĩ kĩrabu athira cio rĩu ena ciana kameme koguo angĩthiĩ acogothe agũthwo iteke rĩa mũthirimo akwĩra ciana ciake mũthuri ndũkanacogothe ũngĩ na ciana kameme I love it. Mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ Saturday Mugithi special kajeta mzima mũthoni wa Wainaina Mugithi master na the wa Jerry na wa Manyau iko Andrena team Kameme FM official Titus wa Autogad thank you Helen Kagia Merry Christmas Jimmy wa Kenchik Kagari I love it Kelfa Kanyago iko atereda hũrĩrwo rĩrĩ rwatano tena Robeni Githae no wega kwĩciria atĩrĩrĩ tũkũinũkĩra kũ rĩu twarũhũra ningĩ ndĩreciria nĩ tũkũhũra no thitha ici aya Jimmy wa Kentik na wakeigwa Geitharia Stacy hau na wa Manyau mume wako baini sawa tu wa Manyau wamepata mtu okay Masekehara thank you Miriam Ujogona Simon Moni mekucheki Jeff Mona Promise happy holidays Riwell Pinches Romwero wa Karaoke Kiaro Tararoke Marian Precious kumakorea mwena wako Jerama Suzanne Derito Francis Waru Kenya Outer Diaspora thank you Isaac Dirago urauga hiyo Mugithi imeenda sure okay Shiro wa Uhuru Market na kucheki thegio na goikara mitambo-inĩ Marian Precious Kongo na wacokererio rorege Sara Jathi urajira we umoja na Dutchman Pastero unataka kupigiwa sasa Kasongo ndio uwe Kasongo andu mareciria ni maundu mangi no rumbo ru niguo kuga ki wendo kwanza kuigana station ina gwikagirira ri uga hara tumite na ngai okay Kasongo tiru wendo wendo reko mũthuri woriete era gwacoke igo kamwĩra maumĩte kũraihu mũno na ngai wao ũcio nĩ kũrorĩte iko-inĩ rĩu era gwacoke Kasongo wewe mumbali na nga koguo Kasongo nĩ mũthuri nĩ mũhiki wera gwacoke nĩ kũrĩa mũthuri atigĩte mũhiki wake no kaima ndicua ino ndabajĩka serious ndiramenya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ mwena ũyũ ũngĩ ndĩrona thĩinĩ wa star 447 hasha andũ kĩhĩri no maraikĩrio mbeca mũthikĩrĩrie mũrata 5,000 andũ mbere 500 hete andũ rĩu 273 thiĩ na mbere kwĩmathĩra kĩng'otore nĩ harĩa star 447 hash rote ĩmwe ya box ithathatũ icio ciĩ hau na wetio pin namba yaku nĩ kuga nĩ watũhe rũtha tũkorwo tũgĩkũhũrĩra maita ciringi ciaku 50 Elias Bogo wĩ mbeca-inĩ Eliud Murage Josephine Mwangi Godfrey Mwaura David Macharia nĩ wehotanĩra oro rĩngĩ nĩ ũkwambĩte kũinũka na kĩndũ Vita Kamau Regina Waithera hena Peter Monywa hena Dennis Maura Esther Wawera Zipora Getonga oh my goodness Cyrus Monene Gladys Thuo na Tabitha Muthoni Sheikuhe nĩ gũgwetha na thimũ mũthikĩrĩria star 447 hash Kasonge kama Kasongo
Ngaririkana mwendo wako ima morango inengarira nagocothereria mwendo nigutukire ui wanyu ni kuraya mwendo ngugikatia kwa mathayo mwendo wakwa sikwenda gwakwa kwa mathayo mwendo wakwa sikwenda gwakwa disabled. Ikono ni mathagu makwa wanyona ndirisha-inĩ yaku koroko ahoteka mwendo ũtukũ tuĩke mũthenya ũi nũke kũhĩmbĩria mwendo yanagĩria tayo o mathayo mwendo wakwa sikwenda gwakwa o mathayo mwendo wakwa sikwenda gwakwa. Ndacoka na nyumba mwendo njoe mbica yaku imige yaku inanie nare ngiaria nayo iroria gũgakĩarĩ mwendo ũtukũ nĩ mũru o mathayo mwendo wakwa sikwenda gwakwa o mathayo mwendo wakwa sikwenda gwakwa. Ndirisha-inĩ yaku koroko ahoteka mwendo ũtukũ tuĩke mũthenya ũi njũke ngũhĩmbĩrie mwendo yanagĩria tayo o mathayo mwendo wakwa sikwenda gwakwa o mathayo mwendo wakwa sikwenda gwakwa o mathayo mwendo wakwa sikwenda gwakwa. Mwendo wae ilionge wakwa nderegeire mwendo wae ilionge wakwa nderegeire mwendo wae naona ndenyitete rothia mwendo wae ndeciragia ũrĩa tũgatũrania. Mwendo wae no niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendo wae no niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendo wae nĩkabanjĩrwo nĩ thaikire mwendo wae nĩkabanjĩrwo nĩ thaikire. Mwendo wae no kwanyu niĩ ndigatiga gũka mwendo wae no kwanyu niĩ ndigatiga gũka mwendo wae nĩkabanjĩrwo nĩ waikirie mwendo wae nĩkabanjĩrwo nĩ waikirie. Mũrata wakwa mbere ya ũmene abongĩambire gũcirana ngoro ndagũthaitha wambe ũririkane ndũgateng'ere kũndũngana irumi ndũgateng'ere kũndũngana irumi. Nĩcira ũrĩkũ woka kũnjirithia ũyũkĩrĩte wendo wa thakame ndagũthaitha cokia ngoro ndundu nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe. Karwĩmbo tũkũ-inĩ etagwo Rugwĩti wa Njeri ĩtatiga ndigũ
gakwawega atitaura mbisa ukomete ithandũkũ na maitho maiki ndũngĩnyona namo no gaikio irima no thikũ na tĩri na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua mũrata wakwa mbere ya ũmene kabũngĩambire gũcirana ngoro nĩndagũthaitha wamĩũririkane ndũgateng'ere kũndũngana irumi ndũgateng'ere kũndũngana irumi Iko Mugithi Master Gathea wa Jerry wa Manyau one keyboardist. Oh my goodness, fireworks gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamuingĩ Mugithi Saturday special ũkanjĩta mzima tũgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra Kameme Kayo Kamuingĩ. Thengiũ mũno team kubwa mũinjilisti original thubukia kwerwo atia subukia rauga ona Nyeri town guothe katikati mitambo no Kameme Mrs. Gojiri wa Generation Furniture Mat kure mwana wa Nyeri Scooter gura wathe kanimekucheki mshipi matara sako gari ciothe ciĩkĩrĩtwo Kameme nĩ rwĩmbo gũtata taitata rĩoke Johnny wakwa moende kwerwo atia gwa Kongo bumper to bumper. Hiyo Mugithi tamu sana geitharia Mugithi Master na wa Manyau. Asante sana geitharia mheshimiwa wa Mete ambulance operator mutwarithia wa Kanyaga karati na yothe no Kameme ikonye wa thoko ya Kayore Shegu wa Silver Miss Garage MCA wa Muthithi kule mwana wa Murang'a County number 21 Mugithi tamu. Merry Christmas theka ufafa hawashiko thengio muno jeshi ya nduthi tambua dere tambua konda gari ciothe iria ciĩkĩrĩte Kameme mũrĩ abata kuna aria star 447 hash mũthikĩrĩria mũratathie na mbere kũrwo temo ya box ici wĩbange ũgakundio rwĩmbo kĩng'otore mũhuko oro temo ya box ici ithathatũ watuhe pin number kana wane bekira harĩa pin number yaku nĩ watuhe rũtha ũkũrũke nuka na mbeca tũtinie harĩa ciringi 50 nawe tũkũhũrĩre maita wĩinũke na nuthu mita ũmũthĩ ahota kũhingũra box ũkore matandatũ matano mana igana nacio 5,000 no ndĩrakũnengereria andũ mbere 500 harĩa kũhingũra box thĩinĩ wa star 447 hash itambe kutamba Mugithi Master ũkarũmbo tũkũine. Iona wandega
makwa makiugaga mbu ngĩrĩraga maithori mathakame ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩ nja ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩ nja Maria Mheshimiwa Boni wa Mũthithi wewe Iwana wandenga ndikuma kunywa sufa kamara thiondi nigetha ngwengo nyitete moko nigetha ngwengo nyitete moko Iwana wandenga ngwenda weteki ungienda na nonge na niende moyo maende mako makiugaga mbu ngĩrĩraga maithori mathakame ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩ nja ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩ nja Wĩrĩgarĩ mũthikĩrĩria kũinerwo nĩ mũheshimiwa mĩtambo-inĩ kameme nĩ gwabata atĩa Mũgithi Master Gathe wa Njeri wa Manyau keyboardist itata rĩu Mũgithi ũcio ũkajĩta mzima mzima katambe katambe Ciana ciakwa itingĩrĩ ona kanyama uroti maguta ikĩnyua maĩ ũrĩa nywendekerere wakwa nĩ wora Ngai atendete wa maitũ ndũngĩtonga ikwĩima ngwendia ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũrĩre mũkwĩ wakwa nĩ wora ikwĩima ngwendia ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũrĩre mũkwĩ wakwa nĩ wora Cokera kabu heshimiwa Nĩ hena andũ mareima mũno mambũra-inĩ maya ma Dithemba mũthuri ndĩrerire nĩkĩ mũthuri ona gathota ndũranyua ona kanyama aranjĩra aca nĩ ũndũ wa Januari ndĩhithĩire cia Januari Ino pesa iria ũngĩrĩa nyama itingĩaga citingĩaga nacio iria cingĩaga itingĩrĩa ũngĩrĩa nyama ithire koguo ndũkehime mũno yes wakwa nĩ wora gwĩtuga Ichedaga mesa sigega Okareba Ichedaga mesa desigega Tokoine Yumite kunene tateri wake horoi Niganega indingerea Yumite kunene tateri wake horo Niganega indingerea Hutia Indire imitenya kuria na kunyua Kaikira sako imwe kuria thika Atehua Ciana ciakwa itingĩrĩ ona kanyama Gĩcĩbu mbeca tene guondonge Chunga sana Ciana ciakwa itingĩrĩ ona kanyama Uroti maguta ikĩnyua maĩ Ũrĩa nywendekenere wakwa nĩ wora Ngai atendete maitũ ndũngĩtonga Kwĩima ngwendia ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũ
kire saving ciothe ningi ahingirwo nyumba uge gathe ni uraugire arauga maica no maya okay ahiki aria tuthiaga na inyui happy tukamugurira nyama na njohi rimwe na inyui tucokagiria iguokoi mundu umwe timbogo akua ni wora rimwe na inyui tucokagiria iguoko mundu umwe timbogo akua ni wora acia kugura ni matoire kweli ino ya mudogoriro mwaka mugima anabangite kinya kugura muthuri wake onaki ta imagine na niki kona ni ratumia ni magukumaga acha guthiaga atiriri muthuri niwe Adamu akiumbwo mbere no cio ni watho wa Ngai yes alafu ruo bombere riu tondu tukiri rubaruri ni tuikare hau twetereire na ni gukumaga icio ni ciakwa tafadhali na familia yangu isi yako ni ciao ni cito Hari kuma Januari kinya December yes wagite kugura onari kanyamu kanini gathi guku ni tukugeria December eno ahikiere matagura kamba ithewe tafadhali resolution imwe ni musechi yes bere tugayanage thiku tukauga kuma mande thiku igiri ni cia muthuri ithatu cia mutumia kugura no muthuri eragwo ni mugambo muthuri ni mugambo peke yake ni ukundeithia guthambia indo okiwa ni mugambo ura githandire indo no indo icio nugurite indo ni ithweri yes ihaha biro ri indo ni turaga gukahoneki muthuri ni arihe biro na nie ngororere twana ndathi uguo ndona kindu ndagwira ri ndire kubustaga rimwe ni hega wacokia guoko rimwe na rimwe yes koguo aikia othe mwaka uyu mugurirwo mutongoretio ri mzima na stress mugetikagira muthi mututugemba ireru ona twitigagira riri stikahibitwo ni andu angi nikio tucimumunyaga gucimumunya mukatutiga uguo nigetha ndigakona mundu ngai witũ ma nĩ atũroraga aya arũme cia kũrĩa cia gũitanga athuri thai ahiki arĩa tũthiaga na inyuĩ happy tukamũgũrĩra nyama na njohi rimwe na inyuĩ tũcokageria iguoko mũndũ ũmwe timbogo akua nĩ wora rimwe na inyuĩ tũcokageria iguoko mũndũ ũmwe timbogo akua nĩ wora ngũrĩa inyuĩ ndĩkenere wakua nĩ wora Ngai atenete ng'amaitũ ndũngĩtonga ikwĩima kwendiga ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũrĩre mũkuĩ wakua nĩ wora ikwĩima kwendiga ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũrĩre mũkuĩ wakua nĩ wora ayo maisha ya December gomisete mono maidia goro meciria-inĩ makwano wetu njĩra harĩa ũkwenda tũthiĩ sherehe tũthiĩ tũgakene maisha no maya rĩu nĩ thigũkũ atĩ nĩ gũthiĩ gũkena thigũkũ kaba gũkena nipandisha ye kidogo by the way mundu ucio nikuhikicaga mundu ucio by the way ukigwa mundu ucio uria muhikicite nikumuhikica biu aramwita ai tareke tuine nigetha wigue uria aramuhikica tuinire karwimbo tukuine Toga
my dear. Goro meshirine makoano wetu. Jera hario kwenda. Tobie sherehe. Tobie togakene. Maisha no maya ae. Maisha no maya. Okarebo. Wamanyau asa kana kwenda kama ngere baba tusidabie oyo ni muthenya wa gwikenera oyo ni muthenya wa gwikenera gutinda horeire ninde ciaku okuria na kunywa maica no maya ithambio rĩu oi ithambio na iyakwa wamenya ukayo retigera Stacy na thina Stacy how alive ni atukanira gade mugere nyondo icio ithambio na iyakwa ukawa manyau nyondo icio ithambio na iyakwa maguta iroka ngikuoya tuthie sherehe tuthie tugakene maica no maya tuthie tugakene maica no maya wa manyau rĩu twĩre tugakuo ega tucithambie rĩu witness onyondo Tena Stacy. No murore ritho kwa ritho. Oyo nasonoka. Ina Stacy no murorete. Ore ano na meo na idi. Deveri. Idago sangoli. Ono ina mistari. Aki muire. Mumu manyamongino ya gogo kumogo. Woko. Nyamongino. Arabia tu kali. Apa amwira nyondo yako maguta. Asoka mwira hapo sabuni katika kando hiki. Asoka mumu nyoguoko. Ate that's a romantic Kikuyu man. Nyondo isaidhabio na yako maguta. Nyondo isaidhabio na yako maguta. Iroka ngikuoya tuthie sherehe. Tuthie tugakene maica no maya. Tuthie tugakene maica no maya. Kamangere gwehumba kuwa karia kamangere netaishi humbire netaishi humborie tuthie tugakene maica no maya ae okarabo Inago sagorire hatagati kaingi mugunda wa ngoro yakwa ngikuhe githuri-ini yaku ukenagira no kuria na kunywa maica no maya ae noraconoka maica no maya no kuria na kunywa maica no maya ae I love it
what a Saturday. Oh my goodness. Fireworks. Go kometabu ini ya Kameme. Ati no kulia na kunywa. Maisha no maya. Maisha no okay. No maya. Awakwe no ora. I tell you. Adu maruma kiridi mathi. Meke neire. Yes. Ina matego sono katawa manya una Stacy. Tondu hena gathina. Hena ga problem. By the Stacy no igwa misemo. No igwa mestairo. Urambiririo kero. Wendere ndo cithambie. Arauga ni agucagurire gatagate kaingi. Tamaka. No ri guko munya guoko ni ho tutarada tada. Au no hena gathina. Iyo ni romance. Aya, by the way, wamanyau. Umete ko. Vitu no hado etagwo Keno. Muranga. Of course Muranga men are very romantic. Ini. Yes. Kwa hivyo umewakilisha kabisa. Ini. No ega kuigwira boy chao ditha. Tondu miaka ria Stacy ahenetio ha mitambo ini ya ruga giuka magithia gari. Wamanyuka iko na munyaga uriku. Karibu. Tara Stacy athie guteithika ri. Arumire anyonete TikTok. Mokite ya makaheria Stacy. Na gete ndakagura guoyo ucio. Amanya undu ina bahati. But Wamanyau is a gentleman. Muthuri nduinuke. Ana muthuri na gakashbane. Ona na gakashbane. Tondu ri mangoto retithina mucio ucio. Ema. Gen Z men na ga problem kidogo. Ondira mera mafuate wendo. Mafuate wendo by the way. Na niturakena muno mashabiki metitie nyimbo na njira nyingi muno muzima. Very good. Na nitukumathakira ciothe. Yes. Na andura me mitambo ini nigi adi wa Citrus othe matarasa kukuri ugo ndiramona thiini njuguna waruthurie kuo twina mundu gwitagwo wa Brenda ko kuria nyaki hai ni wa kuria gwitu Gaturi onake mitambo ini nturona andu aingi muno nginya brother ya DJ Smiles na andu aingi amoria ciene aruse wa nyaki hai kila mtu kwa mitambo na maruga ati umahe Christmas ati hena ni mothagio uthikiu ogikigia star 447 hash. Yeah, sure. Na ni maikia kuma 50. Ndio maana njira aikomuni ekuri ari hihi no uhede muinukire nacio o rimwe. Aya muhesi to kugaga no we na indo no we thirikari ni. Ni mundu we thirikari ni na trust. Riu menye ni no ndi matwarire na nginyi. Tariu MC wa kuria kundu gwitagwo Muthithi aranjira ta Brenda namba ya Stacy. Wow. No ni ati ena production ina meke igi maundu ma gukuguo. Mheshimiwa no tumwihoke. Etagwo Boni na riu aranjira riu akanjira ati to ni ndi mundu ihoketwo ni andu ingiri nginya engineer Tash na Shiro wa Bliss na andu aria angi aria meguthaka maria ndi guku ndi makuire. Sawa ni tugukwihoka mundu e thirikari ni no muhaka tumwiho no ni mabe mathake nigetha tukionekana nao ni megwiteithika tuone mundu wa bahati. Mere ni star 447 hash. Star 447 hash. Yes. Afu hari hena box ithathatu ni no thake ke thina mbere kuhinya box ithathatu star ikira star 447 hash. Alright. Ugacagura imwe ya box ithathatu hau ndirona hena 1 2 3 4 5 6. You are right. Tarigu wa cagura haria wandika 4 ni kuga wacagura box number 4. Haria ithe nduragetio pin ni reke jagure 3 box number 3. Yes. Haya niki ni your lucky number. Ni my lucky number. Your birthday or something? No. Just lucky number. Ugo ndimecagura ira ndatha karatari niyo ya haririe. Ugo box number 3. Ndiririkanaga muno. Haya. Box number 3 ni yoka jikire kiria pin number ya. Pin number, yes. Wekira pin number ri uratinio 50 bob tu. How ni ukuona kiria wathaka ni waikirio tariu ha he mundu wa hingura ukona ni waikirio 2,000 2,300 ota guikirio 10,000 9,000 igana rimwe 200 300 hena jackpot ehithete thini wa box ici ithathatu ya nuthu mita ni kuga ni mita imwe andu eri nio marauna na umuthenya wa umuthe thini wa jackpot iria ehithete thini wa box ici ithathatu ici kwi muthikiriria no tugwetha na thimu tumenye kiria uraikirio haria star 447 hasha beto thie matukaine turehe bill ni turacokereria. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans of weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Mabura maya ma Christmas ngwataniro ya Giama Cultural Association ndirakwendithĩria we na aria wendete thigũkũ njega ya Christmas. Thigũkũ yaku ĩroirwo nĩ gĩkeno, wendo na ũrũmwe. Tũkĩingira mwaka mwerũ nĩtũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũrũmwe na wendo nĩguo tũgacĩrithie rũciũ rwitũ. Nĩtũrũmie ũndũire na tũthondeke mĩeke kũrĩ andũ othe a nyũmba itũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnyitana moko na gũthondeka rũciũ rwitũ. Taranĩria ũmũthĩ ngwatanĩro-inĩ ya Giama Cultural Association na wĩtĩĩre ũndũire waku.
kwiyandikithia hihinya *483*7777# kwiyandikithia nĩ ciringi 100 tu. Reke tũthondeke rũciũ rwitũ. Kameme Classifieds. Jakufu inya na muhari wa kanana kuhiriria igai na kene kumukuhiriria. Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm nyara gwitira kesha nene ya kurugia mwaka iria igakorwo Jacaranda Grounds Nairobi kwambiriria thaa 2 cia utuku nginya rucini. Ni ugoka wandikite turatathi twiri kamwe maundu maria mothe moru na maritu uragereire mwaka uyu na ndukwenda gukana cemania namo mwaka wa 2025 na kau kagi maundu maria urenda Ngai akuhingirie. Ni ugoka tene na Ngai witu akurathime. Ni undu wohoro makiria hura thimu namba 0748618281 kana 0702663538. Kameme Classified. Nĩ thaa 9 na ndagĩka 53 mathaa ukamenyithio nĩ Petans Technical College tukikuletea Linda Kesho ya mtoto wako campaign. Mabũrũri nĩ ma thigũkũ twakwenithĩria wega na thayũ mũingĩ. Araramia kĩoneki kĩa mwana waku na kũmwandĩkithia Petans Technical Training College. Twĩna short courses ta barista, culinary arts, mobile app development, solar installation, CCTV installation, ICDL, nursing assistant. Marihi na mavashirere. Tusherere our campuses: Kiambu Petras Plaza, Lemuru, Fika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Naikuru, Sokoni Plaza. Horathimo 0707 490 390. Yuka mwingi. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga. Atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru, andongoragia mai-ini mari na uhuruko. Ni ariukagia ngoro yakwa, akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake. Ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo, ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani. Thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira. Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwo thimo yaku hihinya *860*380#. Gatha ya Murang'a County Wambui Wanyutu agikwendithiria thigũkũ njega. Uyu ni Wambui Wanyutu, komishona wa thayo na wakiri, na nikwenda gukwendithiria we muthikiriria wa Kameme FM na muno muno andu akuria gwitu Murang'a thigũkũ njega na mwaka mweru wina umithio. Njoke ndirikanie ndereba othe magena uigiririki barabara-ini, ndukanywe njohi arafu twarithie ngari. Wewe ndereba ni wega kugitira moyo waku na mioyo ya andu aria angi. Merry Christmas and a Happy New Year 2025 kuma kuri Wambui Wanyutu. Happy holidays kuma kuri Wambui Wanyutu, manyitanire na Wambui Nyoto Foundation. Wambui Wanyutu ni mambo yote. Nĩ thaa 9 na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses,